Mutumia wa Muthee Ngei, Mama June kana Mama Arsen na ingi haria magithomaga kanitha wa muthuri wake wa JCM ni mendete kumunania mama kanisa ni akorwo akirekereria ndeto andu aingi cia matiga makienda kumenya makiria ndeto ciegie ha firstborn daughter Joycelyn Ngaru ndari mutugo wa gucokaniria kana gukorwo akiaraniria na huthiri ya social media makiria theini wa comment section no ni akorwo agicokia ciuria ciganona cia rumiriri yake riria magikorwo makienda gutaukwo ni ndeto ino igie firstborn daughter wake makiria ni ndeto agikorwo akiheana kugerera guku gwa social media kuri na aria magikorwo makinyitwo ni ndeto ici na mauga ati ni maciui tondu manacigwa ati ni arikana agikorirwo agitigira aciari yake thutha wa gugikorwo akihika kwa Muthee Ngei. Bica ta ino niyo itumite mashabiki mataukwa ati Mama Arsen ni arikana kangi ga kairetu at one point she shared bica na kairetu kau na Ngei na agikorwo akiuga ati ino niyo family yake na haha niho agikorirwo akiumbura ati ni ari kairetu na niko gatumaga agikorwo akiruta wira wake na kio na ni ukuona ndeto iria agikorwo hakiaraniria na followers zake one after the other agicokia ciuria ici na akorwo akiuga ati yes she's her daughter na ni kairetu endete muno no roho agikorwo agitariria ati andu aingi mati uhoro wigie ndeto ino igie we gugikorwo na this beautiful girl no kuri aria magikorwo makimwira ati they didn't know ati ni ari kairetu gakurakuru besides twana turia twiri twake na Ngei, Arsen na June. Thengio muno ni gusubscribe na guthie na mbere na kwirorera video cito tucamanie in our next one.